Murimu wa malaria ukoretwo uri ugwati munene guku bururi-ini na uthuthuria wonanĩtie atĩ gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa Akenya marĩ ugwati-inĩ wa kũnyitikana nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ningĩ ũgwetetwo gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ guku bururi-ini na thĩ yothe. Ona kũhana ũguo, kũgerera wĩrutĩri wonanĩtio nĩ Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ, kwaya gũkorwo thĩna ũyũ nĩ ũkũriganĩra kaimana. This council, as you have seen for yourselves, is a public-private community partnership. Its members, as introduced, are senior leaders drawn from government, the private sector, civil society, and research institutions. Gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga Akenya gũthiĩ gwetha ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩkoragwo arĩ mũrimũ wa malaria, na ningĩ ũthuthuria wonanĩtie atĩ milioni 5 cia Akenya nĩ ciethaga ũtungata wa kũrigitwo mũrimũ ũyũ oro mwaka. For the national average, the burden of malaria is not spread evenly across our great country. The greatest burden, as was ably demonstrated here in the presentation, is in Busia and Siaya, where incidence is more than 6 times higher than the national average. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie Minister wa Ũgima wa Mũingĩ Mutahi Kagwe gũthundũra kanjũ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩku wa gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũtigĩrĩra mũrimũ ũyũ nĩ wahuka gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2030. To help in raising resources both in cash and in kind to assist in the efforts of the Malaria Council. And like I said earlier, malaria being a very big killer in Kenya and Africa as a whole, we have to take it very, very seriously. Kanjũ ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ na andũ 10 arĩa megũtongorio nĩ Christopher Gitonga, na ũmwe wa wĩigĩrĩrĩku wayo ũgũkorwo arĩ kũheana gĩthomo kĩgiĩ mũrimũ ũyũ na ningĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na ũnyitanĩri mwega na honge itiganĩte harĩ kũhĩtana na mũrimũ wa malaria. This council is the 5th to be launched in the African continent after Eswatini, Uganda, Zambia and Mozambique. It will play a very critical role in mobilizing local resources to drive the agenda of malaria control and elimination in Kenya in a much more sustainable way. No ona thengia wa marũrũ ma mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, ataramu moigĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 20 mĩthiru nĩ gũkoretwo na wĩrutĩri mũnene wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ kũgerera tabarĩra ngũrani na nĩ kũgĩte na umithio. Na harĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ kanjũ ĩno, Kagwe nĩ athanĩte atĩ kandarathi ciothe ciheanwo kũrĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya na kũgacĩrithia wonjoria wa bũrũri. On several occasions when we ask why is it that we cannot buy locally manufactured materials, we know, for example, that there are organizations that have been exporting outside of Kenya to other countries, and yet we in Kenya are not buying from them. And these are Kenyan organizations. It just doesn't make sense. But we are told that some of these situations is because of the donor condition, the donor conditions, where you have got to go for a global tender, even when these things are being manufactured here in our country. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.